Ni mwambĩrĩrio wa kiumia tũgakĩhoka kiumia gĩaku nĩ gĩkĩambĩrĩirie wega mũroreri wa Kameme TV maya nĩ mohoro maitũ ma matũra-inĩ no mbere ndaya twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mohoro-inĩ ma matũra-inĩ. Mũmbunge wa Mathirarĩ Gathĩ Gachagua gũthitangwo na thitango ithathatũ na thutha ũcio kũrekererio na mirioni 12 mbeca baribari. Mwaka mwerũ wa mathomo gũcokereria gũkũ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ĩkiuga arutani nĩ meharĩirie wega. Na thirikari ya kaunti ya Kiambu kuga thibitarĩ wa Tigoni ndũrĩa mũkagira arwaru angĩ o tiga arwaru a COVID-19 thutha wa mũrimũ ũyũ kuongerereka na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno. Tũgakũnyita ũgeni oro rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau na twĩkĩre na Nyambura wa Wamusha. Arutani matanyihĩire 90,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo megiĩ mũtaratara mwerũ wa CBC wa grade ya gatano gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa meharĩria ma kwambĩrĩria tamu ya mbere ya mwaka wa 2021 marĩkĩrĩire. Karenda ya gĩthomo ya mwaka ũyũ nĩ kunderetio na arutwo megũkorwo magĩthoma kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 7 mũgarũ na hau gabere na itemi rĩa rũhonge rwa gĩthomo kana nyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo nĩ morĩtie arutani gũtigĩra nĩ mahĩtana na ihinda nĩguo makorwo marĩkĩrĩria mathomo maya. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Rĩu hatirĩ nganja aciari matibatie kũgĩa na wagagu o wothe harĩ mũtaratara mwerũ wa CBC amu arutani 90,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo merũ ma kĩrathi kĩa grade 5 nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wathiĩ na mbere ta ũrĩa ũbangĩtwo. Karenda ya mathomo ya mwaka ũyũ nĩ kunderetio na arutwo megũkorwo magĩthoma kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 7 mũgarũ na hau kabere na kĩbarũa kĩnene kĩrĩa gĩtigĩirwo arutani nĩ gũtigĩrĩra syllabus nĩ yatirihwo gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩu. That the National Treasury has allocated 1 billion shillings for further CBC training to ensure a smooth implementation of the curriculum. So, era kuwa mabuku mwana kinyaka ina mang'ong'o ndarahota gũkuua bagi tondũ ena exercise ena textbooks ena do ena bairo ena marura ena mapensu mwana akainama. Na nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ agitĩre kumana na COVID-19 arutani matanyihĩire 89,000 gũkinyĩria rĩu nĩ mahetwo njanjo cierĩ cia mũrimũ wa COVID-19 gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana ona gũtuĩka namba ĩno ĩrĩ thĩ makĩria amu matanya ma ministry marĩ maheane njanjo kũrĩ arutani 330,000 mbere ya mathomo macokereirie. Out of the 158, those who have taken their second dose are 56%, which to me is not bad because we expect to be at 60% now. This is not absolutely bad, but we want everybody who got the first dose to get their second dose. Njanjo mirioni 1.7 mũthemba wa Pfizer na ingĩ mirioni 13 mũthemba wa Johnson & Johnson nĩ itanyĩtwo kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 ciũkĩte. Arutani arĩa matamũkĩrĩte njanjo makĩũrio kuoya mweke ũcio na kwĩyumĩria ceceni-inĩ iria ciagĩrĩire na kwamũkĩra. We have so far lost 73 teachers to the virus since it was first reported in the country. Maya mokĩte o rĩrĩ nduka nyingĩ cia wendia wa mabuku mĩhari na mũhatĩkano mũnene wa aciari wĩyumĩrĩtie makĩgeria gũthara ndagĩka cia mũthia na mateta mao nĩ atĩ matinaheo ihinda rĩiganu rĩa gũcokanĩrĩria mbeca cia kũgũra mabuku na ningĩ magakaya thogora wa igũrũ wa mabuku marĩa marendekana ma mũtaratara mwerũ wa CBC. Nataka vitabu 10 exercise books na bado textbooks, calculator, hizo vitu zote. Yeah. Ni ziko mrefu sana na siwezi. Na sasa angalau nienda kuangalia upande wa uniform pia nikipata line pia zikiwa mrefu
I'll just postpone. Nitanunua siku ingine. Ndege mavuku makaheo kahinda kanene tuhote twitaciari tuhote kuona mbeca njega cia kugura mavuku na mathaa ma kugura mavuku ni tondu kuma rucine kinya ndagika ino andu no mabangite raini. Thukuru irakorirwo ikihingwo kwa ihinda ria kiumia kimwe na tamu ya mbere ya mwaka uyu irigirirwo kurikirira tariki 1 mweri wa 10. Duka-inĩ nyingĩ cia mabuku ũndũ ũmwe na uniform mĩhari no ta ĩno mũtugo wa Akenya wa kũhanyũkaga ndagĩka ya mũico ũkĩoneka kwaga gũthira na ihenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua nĩarekereirio na mbeca baribari ciringi mirioni 12 kana bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25. Rigathĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thitango ithathatũ cia ungumania akinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rinene Lawrence Mugambi kũrĩa kũrũgamĩrĩirwo nĩ mawakiri makĩria ma 10 kũrĩa reganire na thitango ya ũhũthĩri mũru wa wabici, ungumania na ũthambia wa mbeca gatagatĩ ka mangĩ. Ona kũrĩ ũguo atongoria mohu wa Tangatanga maugĩte Rigathĩ arahĩtwo nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti torĩa riboti ĩno ĩratarĩria. Thutha wa kurara thero ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri kuma mũthĩ wa gatano, kiroko kĩa ũmũthĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua nĩakinyire igoti-inĩ gwĩtĩka thitango ithathatũ iria thitangĩirwo arĩ hamwe na ũthambia wa mbeca, ungumania, kwĩgwatĩra ũtonga mũgarũ na watho, ũhũthĩri mũru wa wabici gatagatĩ ka mangĩ. Convenient to both of you. Mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi, Rigathĩ nĩareganire na thitango ici kũrĩa arekereirio na mbeca baribari mirioni 12 kana bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25, mbeca iria gũbatiĩ kũrĩha gwĩkinyĩria thaa 11 kwaga ũguo ahingĩrwo rĩngĩ. A cash bail of Kenya shillings 12 million. In the alternative, a board of Kenya shillings 25 million would be a reasonable sum to deposit as bail or board. I also order that the accused shall deposit his passport with the court and shall not contact or interfere with witnesses. Those are the orders of the court. Rigathĩ athitangĩtwo na andũ angĩ 9 arĩa matanakinyio igoti-inĩ, mawakiri ake makĩenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte acio angĩ mage gũikio ngono. You fraudulently acquired public property to wit Kenya shillings 6 million, being part of payment paid purportedly for supply of dialysis machines to Nyeri Provincial General Hospital. Is that true or not true, Mr. Ngari? Not true. Tiyo nĩ tuona twahinyĩrĩrĩka mũno mũjumbe witũ akĩrwo arute mirioni 12. Ithuĩ tũkwenda kũũria magoti marekererie mũjumbe witũ tũthiĩ wĩra. Haha nĩgetha tũtigĩre nĩ twacangithania mbeca nĩgetha mũheshimiwa Rigathĩ ahote kuma ahote gũthiĩ kũrutĩra andũ a Mathira wĩra, na niĩ nĩ ndĩretĩkia tondu maundu maria ndawaigua mathomo haha ni mawira marutĩtwo miaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku, na nĩ njũĩ tondu documents icio cioho na maundu macio ni magũka na moneke ũma wa mũrĩ tukirĩrĩrie tũrĩ andũ a Nyeri. Makĩaria na andĩki a mohoro nja wa igoti rĩrĩ, atongoria mohu wa Tangatanga maugĩte Rigathĩ aratongio maya mothe kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti, gũkũ makiuga kĩgĩna kĩrĩa erirwo arĩhe nĩguo arekererio kĩ igũrũ mũno. Kuma rĩrĩa maũndũ maya gwatuĩkire mekirwo nĩ hĩndĩ ya thitango mĩaka hakuhĩ 7 kuma rĩrĩa gwatuĩka mekĩkire, na tũtirĩ na nganja ekwo ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ supportaga deputy president. Bara ya ungumania ndĩngĩhotanwo na njĩra ya kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ political persecution. Gũkũ nĩ iherithia rĩa kũherithia mũndũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake wa gĩsiasa. Na ngĩtũrora kinoti umenye arĩa manakorwo mbere yaku wabici ĩyo mwena Mũtiambai nĩ mahũthĩrĩtwo nĩ system ingĩ oro ũguo mũrahũthĩrwo na marigirie kũrĩo nĩ system oro icio, ona inyuĩ kahinda kanyu anjia igũtara. Andũ a Kenya no maroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa maire indo cia corona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũrimũ, acio andũ maroneka wega biũ, mũndũ nĩoya kĩndũ gĩkĩ kĩngĩrwo nĩ gĩkĩ, andũ acio makohwo rĩ. Tũkwenda kwĩra kinoti tondũ nĩ arĩkia rĩu macira maya ma siasa ma kũrehe ya Rigathĩ na arĩa angĩ, rĩu nĩ anjĩrĩrie kesi iria cio cia IC. Atongoria aya nĩ mehĩtire kwaga kwenyenyio makiuga nĩ ũhoro wa gĩconoko, kuona magoti o ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri ikĩhũthĩrwo ũru gũtuithania maũndũ ma kĩũteti. President witũ nĩkĩ twagwĩkire tiga gũthura ta thuraku. Twakũria na gĩtĩo mwaka ũcio tigarĩte, ũririkane kawega karĩa twagwĩkire, wĩre andũ aya aku a thirikari matige gũtũnyarira
thirikari ĩno harĩ andũ merĩ thirikari-inĩ ĩno mareciria atĩrĩ atĩ kũrĩ andũ fulani no magĩrĩirwo gũkorwo mena mbia gwĩ family kadhaa ciagĩrĩirwo gũkorwo ina mbia family cia andũ arĩa angĩ na andũ arĩa angĩ o matiagĩrĩirwo gũkorwo na mbia na tũkamera ithuĩ thĩinĩ wa Hustler Nation twĩtĩkĩtie mũndũ wothe wa Kenya ena haki ya gũthũkũma na akorwo na mbia. Rigathi aikirio ngono mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku arĩ gwake kaunti-inĩ ya Nyeri agĩkuruhanio na ngukumio ya ciringi bilioni 12. Tugetigana na riboti umuroreri wa Kameme TV ni ugutwetekeria twambe tuikerie oro hanini tu ngiamukire ikairia mai ni turacoka na mohoro mangĩ ndukae kwenyenyia mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara estates ona nginya nyũmba nene cia makambuni na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Agatharĩ angĩoneka kũ? Aragia ciugo cia ũtugi na ruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩ arũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arora thimũ. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku hũra *811*390#. No menya thĩna nĩ ũmwe kandi ĩno no amenye nĩ amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera ĩyo no acocere Njogoo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. He anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwakia ro kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao ndiumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Aiya we tatiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV mũtegi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Nitwagicokereria reke tuthie na mbere na mohoro maitu. Andu 550 nio monekanite na murimu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 mahituku na gukinyiria ithabu ria andu ariothe marwarite 1,197,959. Andu 786 ni mahonete na riu namba ya andu ariothe mahonete ni 1,186,598 na wangi 7 ni makuite umuthi na riu namba ya andu ariothe makuite ni 3,872. Maya mokite orire kaunti ya Kiambu yaniriire thibitari wa Tigoni ndugukorwo kiamukira arwaru a mirimu ingi o tiga COVID-19 thutha wa namba ya arwaru guthie na mbere kuongerereka mwena ucio. Ni arwaru aria matari na COVID koguo riu ni acoka 100% COVID facility nigetha tuhote gucope na situation iyo. Umuthi twina andu 138 134. Uguo ni kuonania ni andu 34 aige gukira riria twahanaga hindi ya phase 3 COVID phase 3 na no marathi makiongererekaga taru umuthi utuku ni kuongereire andu 15. Uguo situation ti njega no nyende kwira andu a Kiambu situation ya COVID thiini wa Kiambu county ti njega na ni tureritwo guo ngwiciria ni undu wa ithurano iria irari kuo na maundu maria mothe marari. Tukiuma kaunti ya Kiambu tuthie nginyagia kaunti ya Laikipia na gukirete kiha ituraini ria Marura kaunti no thutha wa mwonjoria umwe kuragwo na njira ya kuhurwo rithathi wira-ini. Festus Gaku ararathirwo ni andu mataramenyeka maita mana thaa 2 cia utuku kuria muragi maracokire gwithara na ngari itaramenyeka. Paul mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Laikipia Paul Mwaniki na riboti no makiria. Nĩ njũragano itigĩte aikari a itura rĩrĩ na kĩeha na kĩmako kĩingĩ makiuga nĩ gũkoretwo na njũragano ta ici na gũtirĩ ũthuthuria ũcokaga gwĩkwo kũrĩa maugĩte Gaku ararĩ mũndũ mwendi andũ na ũtararĩ ũru na mũndũ. Tũĩ mũrata wakwa mũno ndĩraumire ndĩretha mũndũ arandehe o haha na tithe ndĩrakwa nĩ mũhũrĩri rithathi 3 na agatuĩka wa gũkua na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũranjĩkĩire kĩeha mũno tondũ Gaku ndĩmwenyete kwa ihinda. Ni ula ndimwe mundu uri uru na mundu ndimwe ari mundu wa kurutira wira ni endagia duka haha ni muhuri wa biashara tofauti ni ari matatu ikuaga barabara na undu ucio ni watwikire wa gutugegia muno kuona ati ni akuite oro uguo ndugutaka kumenyeka gitumi niki kuhurwo rithathi 3 na agakua na makiria muno kuhurwo mbere ginya ya aguri ciana ire thiine wa duka na undu ucio ni wikirite ginya andu aria aikaria itura riri kiha kinene muno tondu ona andu aingi matiraire toro ni tondu wa undu ucio gukorwo kimathumbura. Aikari aya maugĩte nĩ kĩeha kuona mũndũ nĩ ekũragĩrwo duka-inĩ yake makiuria thirikari kũmahe ũgitĩri kuona ceceni ya borithi ĩrĩa yarĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ yahingirwo na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte wĩkinaĩ wakĩrĩrie mwena ũyũ. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ gũkũ nĩ kwarĩ na gĩtuo gĩa thigari na nĩ kĩehutirio. Koguo nĩ tũngĩũria mũno ndeto ici kinyĩrwo toguo maraigua gũteta nigetha nginya tuhote kuhunjia Ngai wega. Ciana ici yothe itiraire toro nginya cia cukuru na iroka gũthiĩ 11 ciana itinahota gũthiĩ cukuru. Koguo hau nĩ tũrorwo mũno. Aikari aya nĩ morĩtie ũthuthuria wa naihenya ũtabanio na arĩa magerete ngero ĩno moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Kero tangĩteithĩrĩrio thirikari ikinyĩre ũndũ ũyũ gũtikanae gũkoneka ũndũ ũyũ kinya mũico rĩngĩ. Andũ rĩu honeka hathara horo-inĩ wa ciana andũ amwe nĩ marwarire tondũ wa ũndũ ũyũ. Mũtumia wake onake rĩu no mũrwaru tondũ ũndũ ũyũ ũramũnyitire andũ mararĩtie nake ndagĩka nini kũthiĩ hanini agĩcoka kũhũra andũ kuona na ngari ĩmũgĩrĩte. Rĩu Marura tũroria atĩ tũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Na mimi nataka serikali ingilie kati wafanye uchunguzi na especially watumie hizi CCTV ambazo ziko hapa just next to the crime scene ili watu wa Marura waache kuwa na wasiwasi na wapate haki yao. Na sisi tunazihimiza serikali, tunataka security, tunataka patrol ili maneno tuache kupata. Wanalia kwamba hii si mara ya kwanza. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maabitha a borithi hakuhĩ nao nĩguo kũhĩtana na mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanyamaria na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.
Thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩrĩ na mũbango wa kũrũgamia ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha kũrũmĩrĩra ũnyihu wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru Ndagĩtarĩ Immaculate Maina ũrĩa augĩte gũtirũka kwa namba ĩno kumanĩte na kuongerereka gwa ategi a thamaki matarĩ etĩkĩrie kĩwatho. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Iria rĩa Naivasha nĩ rĩmwe wa iria rĩrĩa rĩrĩ mĩhang'o kĩhĩri ya ũtegi wa thamaki bũrũri-inĩ. Ũtegi ũrĩa ũkoretwo kwa ihinda ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arĩa mekuruhanagia na mĩhang'o ĩno, ũndũ ũmwe na thirikari ya Nakuru gwakinya nĩ marĩhi na ũngania wa igoti. No rĩu mĩhang'o ĩno yaya kũrũgamio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thutha wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ kwĩrĩkana cierekeire kũhuka. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru Ndagĩtarĩ Immaculate Maina akiuga ũtegi iria-inĩ rĩrĩ ũtirũkĩte na gĩkĩro kĩa 60% kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku. Kuna shida kadhaa katika lake ya Naivasha, na mmoja the biggest has been illegal fishing, and tunaona kwamba sababu ya illegal fishing sababu kubwa ni ile job losses. Tumeona shamba za maua mingi zilifunga wakati wa COVID, hoteli kadhaa pia zilifunga. Vijana wengi wenye walikuwa wameajiriwa katika these sectors waliingia kwa lake ndio wapate kupata ile manufaa ya kila siku. Akiaria ari mwena wa Naivasha thutha wa gĩikaro na kamiti ya mwanya iria yũmbĩtwo gũthagania njĩra nginyanĩru cia kũgacĩrithia ũrĩithia wa thamaki. Ndagĩtarĩ Immaculate augĩte ũgwati ũyũ umanĩte na kuongerereka kwa namba nene ya ategi a thamaki arĩa matarĩ na marũa thutha wa andũ aingĩ gũte mawĩra mao nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ ũndũ wa ũnyihu ũyũ rĩu thirikari ya Nakuru nĩ yũrĩtie rũhonge rwa Kenya Marine rwo Kemfuri gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ ũtegi wa thamaki nĩguo gũtana thirikari ikinya rĩrĩa ĩgũtacũkia thutha ũcio. Immaculate augĩte kũrĩ na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya mwanya na thirikari ya Nakuru nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria mamwe wamo nĩguo kũgitĩra rũhonge rũrũ na rũrĩa augĩte rũrĩ na ũhoti mũnene wa kĩgĩna kũrĩ thirikari. Blocking those young men not going to fish does not really mean that the problem has been solved, because that problem can be transferred elsewhere. Not really illegal fishing. I cannot say it's illegal fishing. This is a cause, but it's caused both by legal and illegal fishermen, because there are also some legalized fishermen who uses undersized nets, who uses more than nets that they are supposed to use. Ũhũthĩri wa neti itarĩ nginyanĩru cia ũtegi nĩ ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie ũnyihu ũyũ. Mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa ene tũtarũ iria-inĩ rĩa Naivasha David Kilo akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ mũritũ kũnyitia thamaki mũthemba wa tilapia kuma iria-inĩ rĩrĩ. Kũringana na mũnini wa county commissioner wa mwena wa Naivasha Mutu wa Kisilu nĩ marĩkĩtie gũikia ngono kĩhĩri kĩa ategi a thamaki arĩa matarĩ na marũa thengia ya uregani munene ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo. Tumestaki watu 5, boats nets nyavu tumechoma nyavu za zaidi ya 1,100, nyavu boats tumeshika, na kumbuka tumeshika 6, tukashika zingine 3, tuseme kama 13 hivi. Ndio niko na hesabu yake. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Ngatho Wang'ombe wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ona rĩu kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Reke twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ na tũgũcoka rĩngĩ na mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ ngetwo Nungari wa Kamau na ndigekiuma nyika, twĩkiuma na Nyambura wa Musha. Ngatho nĩ gũtũrana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.